Twaingĩra thĩinĩ wa ndereti ya Cararuku. Karibu sana mwĩrori wa Kameme TV rũcinĩ rũrũ, ngakũnyita ũgeni na to tũrathiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩkũngũĩra mami aitũ na atumia aitũ arĩa ithuĩ arĩa twĩna ciana, tũkauga happy belated Mother's Day. No tũrathiĩ na mbere nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ tũtirarĩ haha mũthenya wa ira. Tũragũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Angĩkorwo nĩ hĩndĩ wahingũrĩra karavĩceni yaku, njĩtagwo Ndũng'ũ wa Mbũrũ. Gwitũ nĩ kũrĩa ũguo mwena wa Lari, gĩcagi gĩtagwo Karatina. Twĩ haha twĩna Mũthiora wa Mwathi, twĩna Mheshimiwa James Gakuya kuma kũrĩa Embakasi North, na twĩna mũthuri ti Ikonya, akoragwo MCA wa Kiambu Township na nĩwe majority leader thĩinĩ wa thirikari thĩinĩ wa county assembly ya Kiambu. Atĩ ũrarĩ gwitũ ira? Yarĩ kwanyu ira, yarĩ ira ndatinda rari. Thiĩ na mbere. Kũrĩa Kamburu ndĩramũiguĩra tha mũno. Barabara no anga mũkũ import, but anyway, nĩ ndĩronire ndĩma o ũrĩa ũnjĩraga ararĩ kwĩna wĩra mũnene mũno wa barabara, na nĩ kũndũ gũkorwo tũgũtigĩtwo kwa ihinda inene thutha, but rĩu for the first time barabara ya kuma harĩa ũkĩingĩra junction ya Gĩthũngũri harĩa Kathoreki-inĩ gũthiĩ nginya Kamburu nduka-inĩ nĩ gwĩkĩrwo rami. Koguo rari nĩ mũkwambia kuona cienjo cia rami. Ũndũ ũrĩa Tũgwĩkĩra na kaunti kana na tũgwĩkĩra na kaunti. Wero wero. Tũgwĩkĩra na kaunti tondũ ũrĩa kũrekĩkire nĩ atĩ nĩ gwekĩkire ũndũ mwega mũno. Municipality nĩ iracokire nĩ World Bank, tondũ tũraiga by 2030 50% ya Kenyans megũkorwo magĩikara in urban areas. Koguo there is a need ya gũthondeka urban areas na gũthondeka infrastructure na maũndũ marĩa mothe makoragwo mataũni-inĩ. Na koguo Kiambu nĩyo the third most urban county in Kenya after Nairobi na Mombatha, tondũ Gĩthumo ndĩtaragwo ho, tondũ Gĩthumo no taũni. Hau waima taũni immediately ũkora nyũmba cia ndoro. Koguo rĩu gũtikoragwo na urban areas nyingĩ. Koguo Kiambu is the third most urban county in Kenya, na koguo nĩ tũraheirwo municipality ithathatũ. Nĩ tũrĩheagwo nĩ World Bank 2 billion every year. Ũguo nĩ kuga atĩ kũndũ kũrĩa gwĩ mataũni ta wodi ta yakwa icio nĩ gũkorwo tũkĩenjoy mbeca icio cia World Bank. Na tondũ allocation ĩrĩa tũkoragwo nayo no tũrĩkoragwo nayo ĩ ĩrĩa tũheagwo ya 9.6 billion nĩ national government ĩ, mbeca iria tũtigagwo nacio cia development ĩ, tũtingĩcoka ningĩ tũcokie nyingĩ nyingĩ oro kũrĩa kũheanĩtwo. Koguo kũndũ kũrĩa gũtarĩ municipality-inĩ kana kũndũ kũrĩa gwĩ icigĩrĩra-inĩ ta Rari nĩ gũkorwo ũkĩ benefit na mbeca nyingĩ makĩria. Ũguo nĩ kuga barabara nyingĩ nĩ igũkorwo igĩkwo. Koguo ũrĩa ingĩkwĩra Mbũrũ rĩu, ũguo ũranjĩra ũhoro wa kũgũra Rũirũ, wĩcirie rĩu ũhoro wa gũka gĩcagi nĩ tũgũthondeka bara. Ĩĩ. No mbũrũ tũtanarĩ tũtanauma hau rĩ, ona twaheo mbia ici nĩ World Bank cia gũthondeka municipality ici rĩ, mbeca ici githĩ to nginya tũkĩharĩrie gũgĩcokia, tondũ gũtirĩ mbeca cia ũngĩheo cia bure? Nĩ rũni tũraheo kana nĩ grant? Nĩ grant. Koguo hatirĩ gũcokia Nĩ grant. tũracokia. Angĩkorwo nĩ grant. Nĩ grant. Rĩu no twarĩrĩrie Nĩ grant. ũhoro wa Na ungumania. tũkũheo mĩaka 6, 6 months. Iyo iko sawa. Rĩu no twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ ungumania, ũhoro wa ũrĩa mbeca icio nacio cigũkorwo cina ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa gũtwarithia maũndũ na mbere, tondũ angĩkorwo hĩndĩ ciothe twaigua atĩ hena grant iraheanwo rĩ, ningĩ maũndũ marĩa tũcokaga gũka mokaga gũcũngĩrĩra kũigua rĩ, tuonire kĩndũ ta NYS ĩsupportetwo mũno, nginya nĩ thirikari nĩ ĩgasupportwo mũno nginya nĩ kuma na kũrĩa na kuma na thĩ cia nja. No rĩu maũndũ marĩa tũracoka tũkaigua ũhoro wa NYS rĩ, ũhoro wa ũrĩa ungumania ũingĩrĩte, anga kwĩna anga birioni anga 10 ciratuĩka nĩ ciũrĩte. Wathikĩrĩria ũhoro wa Ministry of Health na ũkaigua atĩ anga hena birioni ingĩ 8 itaramenyeka ũrĩa citindĩkĩtwo gũkũ. Twathiĩ kaunti-inĩ, mheshimiwa rĩ, ũhoro wĩgiĩ ungumania, nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩ benefit na program ta ĩyo ya World Bank rĩ, ungumania tũkwanjĩrĩria kũũrũĩra mwena ũrĩkũ? Tondũ ongorwo nĩ county assembly ũkaigua nĩ matuĩkĩte compromised. Okorwo nĩ waigua nĩ wabici cia governor, ũkaigua nĩ ituĩkĩte compromised. Waigua nĩ ma CEC, ũkaigua nao nĩ matuĩkĩte compromised. Wanjikũ egũteithĩka atĩa thĩinĩ wa mbara ĩno ya kũhũrana ungumania? Tũkwanjĩrĩria na Yes, mbũrũ, reke njuge ũhoro wĩgiĩ grant no ũkorwo wĩ mwegega, na kĩrĩa ingĩũria nĩ atĩ kaunti citũ ciothe Wanjikũ akoretwo aigĩrĩire moko make andũ metagwo leadership. Leadership ĩno yambĩrĩirie ha level ya MCA. MCA na twĩna majority leader wa Kiambu, niĩ nĩ nguga nĩ makomete kũhũrana na mbara ĩrĩa ĩrĩa ma, ma, that, ĩrĩa rightfully ĩ yao, tondũ county assembly nĩcio checks and balance cia thĩinĩ wa cia counties, na angĩkorwo matigũkorwo makĩruta wĩra wa oversight, tondũ oversight is part of their job, mangĩaga gũkorwo matika oversight na maka make reports. Na nĩkĩo njugaga, Mbũrũ, atĩ tũtingĩtuĩka atĩ tũrĩtagĩrĩra county assembly ĩrĩa ĩtagĩrĩra report ya mũndũ wĩtagwo Auditor General atĩ nĩo magwa karutithia wĩra na ũmenye representative representation yambĩrĩirie grassroot, na grassroot nĩ MCA ũcio. Koguo kĩrĩa gĩothe county ireka, grassroot nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩmenya through MCA na agakorwo akĩrehe ũhoro ũcio thĩinĩ wa assembly, na tũtingĩkorwo twĩna haro nditũ no mangĩkoma tũtikamenya gwĩkagwo atĩa. Wanjikũ ndakamenya gũthiaga atĩa na mbere. Ũguo ngũhoya majority na timu yaku, arahũkai, tondũ nĩ inyuĩ maitho ma mũingĩ thĩinĩ wa county, na mũngĩruta wĩra wanyu ũrĩa wagĩrĩire na ũrĩa katiba ĩmũhete power, gũtirĩ hĩndĩ tũgũtorio mbara ya ungumania, tondũ mbara ya ungumania yambagĩrĩria procurement, yauma procurement ĩgathiĩ short job. Koguo wĩra no nginya ũsuperviswo, ũrarutwo quality ĩrĩkũ ya wĩra, tondũ wĩra no ũkorwo ti cash money ĩracenjania moko, no wĩra procurement system, nyamũ ciĩtagwo quality of work igatuĩka compromised. No mawĩra mũngĩmarora na mũgakora akorwo nĩ contractor mwĩna andũ technical wa kũmũteithia thĩinĩ wa oversight cianyu, mbara ya ungumania nĩ yathiĩ thĩ, na gũtirĩ hĩndĩ gavana angĩtuĩka compromised inyuĩ mũgĩkorwo mũkĩruta wĩra ũrĩa wĩ wanyu. Na njuge ndũng'ũ, ngĩrĩkĩrĩria njuge kwĩna haro ndungu, tondũ nĩ ũkũrora ũkona atĩ ta rĩu akorwo nĩ ministry ya health, nyamũ icio rauga cia CT scan, ona rĩu thaa ici tũtirĩ tũramenya ũrĩa ndeto ĩyo ĩikaire, tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtwĩra atĩ CT scan nĩ kuma ĩmwe nĩ kuma makĩria ma ciringi ngiri 230 million, ona ũngĩkorwo ũramĩrehe na assembling na kĩ kĩnyitanĩte nayo gĩa kũmĩ assemble that is historical. Koguo na andũ matige gũkĩra gacĩra kau maragera ga gũtuĩka atĩ nĩ kũ exaggerate mathogora ma indo, tondũ ũici ũcokete hau na andũ maraiya billions of money. Andũ nĩ meherete rĩu kũiya ũhoro wa magana na million, maraiya billions nĩ maragera tũcĩra tũu. Twĩna nyamũ ĩretwo leasing of equipment. Leasing of equipment ndĩronire marehete ningĩ au tũrarĩ na form budget ya 4.5 billion, na nĩyo tũkoretwo nayo mĩaka 3 mĩhĩtũku. Thaa ici rĩu tũrona tũhĩtũkĩte 9.4 billion, na woria nĩ cia kĩ on top makĩria ya bilioni 5. Ũrerwo atĩ kwĩna contract, kwĩna other players mokĩte gatagatĩ na gũtirĩ tender ĩngĩ njĩke, eh. Rĩu maũndũ macio, ndũng'ũ, nĩ maũndũ matangĩtwara bũrũri wega angĩkorwo tũgũtinia bũrũri na mathanwa. No nginya no oversight irute wĩra na nĩgetha tũhũrane na ũndũ ũrĩa mũtu mũno. Ndũng'ũ, ũmenye atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ministry ĩrarega kũrehe project ĩyo ya CT scan thĩinĩ wa main budget, ĩkamĩhitha thĩinĩ wa supplementary, supplementary nĩ ya gũteithĩrĩria pending bills ihe maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, ũngĩhota kũhitha project ĩyo ya bilioni 8 atĩa thĩinĩ wa nyamũ igwĩtwo kĩrĩa Supplementary. A supplementary budget? Koguo twĩna thĩna, na thĩna ũcio no nginya ũrorwo, tondũ tũngĩtira andũ aya magũkrakwo, ndũng'ũ, megũthiĩ na mbere gũtinangia bũrũri. Mwathi, counties losing millions in legal loopholes, ĩyo nĩ headline ya ngathĩti ya People Daily. Ngathĩti ya Daily Nation nayo ĩkarĩria ũhoro wa corruption thĩinĩ, how 9 billion shillings cianyitire ũguo ikĩgĩa magũrũ, cikiuma ũguo cigĩthiĩ kũrĩa ciathiĩ, hihi cikiona cikĩgĩa gacĩra cikĩingĩra mũhuko-inĩ wa mũndũ. Nĩ twagire na kĩndũ gĩtagwo opposition thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Tũkoragwo rĩu twĩna majority na twĩna minority. Rĩu ũcio na ũndũ nĩ ta ũrahanire ta wakua, tondũ andũ othe marahanire ta maingĩra thĩinĩ wa thirikari thutha wa gũkorwo twĩna handshake. Kwaga a proper opposition thĩinĩ wa bũrũri rĩ, no ũkorwo nĩkuo kũracũngĩrĩria gũkorwo tũkĩona o mũthenya, o mũthenya, o mũthenya kwĩna ngukumio ciraumĩra gũkũ cia ungumania? Acha, opposition ndĩngĩgũteithia ta bũrũri at all na mwena wĩgiĩ ungumania. Nĩ ngwĩrĩte maita maingĩ na kiugo gĩkĩ ndĩrwanjarĩria gĩa Gĩkũyũ, morals. Mĩtugo. Mĩtugo nĩ kĩũndũ deeper than mĩtugo. Wĩigĩrĩrĩki. Ũigĩrĩrĩki, morals nĩ kĩri uge na Gĩthũngũ nĩ kiugo much more, ĩ tondũ nĩ ũrĩa meciria maku mareciria. Ndiũ kana nĩ wathikĩrĩria mũheshimiwa Gakuya akĩaria, ũkaigua ũkĩhahũka. Nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ e gatagatĩ-inĩ ka ũhoro ũcio. I think ũkoragwo thĩinĩ wa icio budget committee. Budget committees thĩinĩ. Rĩu arĩa ithuĩ twĩ nja tũrerorera matũteithie, no igua frustration ĩrĩa nayo angĩkorwo we ũrĩa wagĩrĩirwo gũteithia ũigĩrĩku-inĩ ũcio rĩ, hena kĩũndũ kĩrathiĩ na mbere gĩtarĩ kĩega. Na njuge ũũ, na nĩ njugĩte maita maingĩ na njarie Wanjikũ, atĩ ũigĩrĩrĩku witũ haro ya ungumania ndĩkwanjia na atongoria, ĩkwanjia na ithuĩ. Ndiũka nĩ ũkũigua hĩndĩ mbeca iria iyĩtwo ciaiyirwo NYS, gũgĩtuĩka nĩ mbeca ciaiyirwo tondũ gũtirĩ mũndũ wohetwo rĩ, itiakĩirwo no magũrũ ciagĩrĩire gĩthiĩ. Tondũ arĩa mathite nĩ mararekirio othe. Matirĩ na mahĩtia. Ĩkũringana na gĩceria. Na rĩu mũndũ sheria-inĩ angĩkorwo igoti nĩ rĩrakũrekirie rĩ, ndũngĩra mũndũ nĩ araiyire. Okay? Ona no agũthite. No to ũcio milioni 10 ũrĩa Biwott ahotete gwĩka mũndũ. Andũ a kũrĩa ũmwe wao oimĩte rĩ, moigire atĩa? Inyuĩ to mũtikwenda ũcio to nĩ mũici rĩ, tũhei mũici witũ. Hau nĩho ũhoro ũrĩ. Atĩ nyamũ ici nĩ tũkwenderea gũciona, kaunti nĩ ikwenderea kũiywo, central government mbeca nĩ igwenderea kũiywo. In fact, mbũrũ, na nĩ ũndũ ningĩ njokagĩra maita maingĩ, thirikari nĩ admitaga atĩ harĩ budget nĩ percentage igana ĩtuĩkaga misused. Oh, a lot of money. 40%. 40%. Ngakwĩra 40% ya 2.6 billion, sorry, trillion, nĩ trillion ĩmwe. Thirikari ĩroiga atĩrĩrĩ, ithuĩ rĩ, we have no powers kũgiria gũteo kwa trilioni ĩmwe, kũmisuse gwa trilioni ĩmwe. Nĩyo nĩho ungumania wanjagia. We nani no mwaka twanjie gwĩciria atĩrĩrĩ, ta Mũkenya, nĩkĩ most important maica-inĩ maitũ? Nĩ kuona nĩ twatiga legacy atĩ harĩa ndatiga nĩ hakwenderea. Ta rĩu mũthuri ũgwĩtwo Ikonya nĩ atuĩka majority leader, mĩaka ĩtano nĩ yathira. Nĩ atĩa angiuga 2022 ekĩte mĩaka ĩno ĩtano as a majority leader ũngĩtũma kĩrĩa county ya Kiambu ĩthiĩ na mbere? Ti nyũmba iria akĩte, ti flats iria akĩte, ti ngari iria agũrĩte, ti manyũmba marĩa agũrĩte, ti mĩgũnda mĩrĩa agũrĩte, na kwananga indo cia andũ na gwĩka ũguo, tondũ icio ciothe oima no igũthira. What is the legacy? Na hau nĩho ithuĩ twagĩrĩirwo kwanjia gwĩciragia mũno, nĩgetha ona tũkĩrora harĩa nyanjĩtie ungumania wanjie kĩ wanjie haha, otherwise ici mbeca no ikũiywo. Na rĩu ũmenye kwanza ũrĩa kũrekwo rĩ, ngathĩti ya ira ya ĩmwe ĩroigĩte bilioni 10 cia NYS nĩ cia itironeka. Uga nĩ Sunday Nation. Sunday Nation ũmũthĩ rĩ maroiga atĩa? 9 billion nĩ iragĩire. Rora, 9 billion nĩ ciagĩte kuma ira nginya ũmũthĩ. Nĩkĩ gĩacenjia? Bilioni ng'ima. Bilioni ng'ima nĩ small change, which means mara ira marandĩkire matoĩ na ũmũthĩ mandĩka matoĩ. Gwacoka gũgatuĩka atĩrĩrĩ, ministry ĩkoiga atĩrĩrĩ, ona ti bilioni icio 8 kana 10 maroiga, nĩ bilioni cigana? Gwĩcihe ngathĩti ndona Milioni moigĩte he mwe moigĩte nĩ Milioni 900 iria cia under investigation. Moigĩte atĩ matũmire kwĩ DCI milioni 900, no iria matahotete kũ confirm 121. 121 million. Matwarire nĩkĩ milioni 900 ĩkorwo nĩ mahotaga kũ justify milioni 700? Which means ũhetwo figa cigana inya nĩgetha ũndũ ũcio woneke ũtarĩ na hinya. Koguo tũgũtukanio, tũtukanio, Nĩ gũtukanio, tũtukanio, ũcoke tũratukanio. ũhoro ũyũ ũkue. Conflicting Njugaga statements. conspiracy theory, na nĩ ndĩ mũndũ wa conspiracy theories. Nĩ gũtukanio tũratukanio. We have no hope, tondũ na ithuĩ twamarora, twanjie na mheshimiwa no igua ũrĩa aria. Tamba tige mwathi. Twamarora. Mwathi ndũ oi mwathi. Yes. Nĩwe ũheaga andũ mwĩhoko. Rĩu ũngiuga we have no hope. Ũngĩhe ndagĩka ĩmwe nĩ ngũkũhe. Okay. Rĩkia nĩgetha tũhe. Twatukanio nĩgetha rĩrĩ ũndũ ũrĩa ũrĩre ta ũcio ũngĩ wa ũrĩa ũngĩ watuĩkĩte nĩ bilioni ĩmwe na 1.2 billion. 1.7. 1.7 billion. Rĩu nĩguo twanjia kũheo ngano cia 9 billion, nĩgetha ona ingĩ ona ingĩũra bilioni 2 rĩ, ino nĩ njege gũkĩra bilioni 9. Rĩu mwĩhoko ũrĩa twĩ naguo nĩ atĩrĩrĩ, we na niĩ mbũrũ no mũhaka twanjie gwĩciria atĩrĩrĩ, ũyũ bũrũri nĩ witũ, na ndakwĩra gũtirĩ ũndũ, gũtirĩ bũrũri ũrĩa wahota kũrũa ungumania without two levels. Ya mbere nĩ andũ makanjia gũ question. Ndiũĩ kana nĩ ũkũririkana 2003 hĩndĩ ya Kibaki aingĩrire, mũthigari haha Thika Road nĩ anyitirwo nĩ andũ physically, andũ makĩrakara. No mũhaka tũrakare ũguo. Ira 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 ndĩrarĩ kĩrĩa Forest Road, tũraigua wi wi wi, rĩu ũgeciria nĩ kĩ? Nĩ ambulance. Ũgeciria nĩ ambulance, kũrora thutha nĩ ngari igĩrĩ cia andũ irũmanĩrĩire, ngwĩciria nĩ hihi nĩ CS kana o ũndũ ũguo tũrarega kwehera. There is no vehicle bũrũri ũyũ ĩna watho wa kwehererwo bara. Nĩ matũtigie wana na mwĩke na mwĩkĩre sheria ya kũmanyita nao. Those vehicles should not be done like Mwathi that. Mwathi no wahĩa kunda cai. Ikonya ungumania na rĩu tũ devolvĩte maũndũ mothe tũka devolve nginya ungumania rĩ mũno mũno kũrĩa ũguo thĩinĩ wa kaunti rĩ rĩu tuonaga atĩrĩrĩ governor gwatuĩka nĩ akuruhanio na ungumania twamũtwara senate mathondekaga committee of the whole house ũndũ ũcio ũgathiĩ ũgathira ũguo. Kũratuĩka inyuĩ ma MCA mũno mũno nĩ inyuĩ mũkoragwo mũkĩgũrwo mũno tondũ governor rĩrĩa enda gwĩka maũndũ no nginya mũhĩtũkie no rĩu inyuĩ ũndũ ũrĩa mũrakiuzwo naguo mũno nĩ atĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũrarĩa mbeca nĩgetha mũkirĩrĩrie maũndũ marĩa moru marekwo thĩinĩ wa kaunti. Wanjikũ rĩ egũteithĩka na njĩra ĩrĩkũ na Wanjikũ itemi rĩake rĩrĩa agĩrĩire gũkorwo agĩtema nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ ungumania nĩ wathira rĩ nĩ rĩrĩkũ? Wa mbere ĩyo nĩ accusation, but he ũndũ ngwenda gũkwĩra. Ũngĩrora ũhoro wa mathabu ma thirikari, ta rĩu hingo ĩrĩa yothe mwathiĩ mbunge na bwana Gakuya no akwĩre nĩ mũrehagĩrwo riboti cia audit iria ciĩkĩtwo mĩaka ĩyo ĩngĩ. Ndĩrakwĩra maũndũ marĩa wonaga nĩ maũndũ mangĩtũma ũigue ta ũngĩrĩra maithori. Ũkaigua atĩ kambuni ya maĩ, ĩ kambuni ya maĩ 58% ya maĩ marĩa ya producire harĩa is unaccounted for water. Morire mĩberethi-inĩ, the runaway water, koguo the only water that you can account for nĩ 48%. Maũndũ mangĩkũmakia na maũndũ me thithi mũno na me magigi. Na no nginya tũngĩamba tũgĩe na kĩndũ tũgĩtaga a national conversation na tũtũraga twaragia ũguo tũcokagĩra ũguo na toguo mbona mwathi araiga ũhoro ũcio ũgathiĩ twawaria ũkorĩra. Bũrũri ũyũ nĩ ũraruzi mbeca nyingĩ mũno na thĩna wa bũrũri ũyũ nĩ atĩ mbeca citiagwo nĩ andũ ciagwo nĩ ghosts. Tondũ ũndũ ũmwe twĩtĩkagĩria twĩ bũrũri nĩ atĩ mbia nĩ ciora na hau hatikoragwo na thĩna. Nĩ twĩtĩkanagĩria ithuothe 5.8, 10 billion, 14 billion nĩ ciora no mũndũ ũrĩa wathire nacio gũtikoragwo na tũtirĩ tuona mũndũ wĩ njera nĩ ũndũ wa ungumania. Tũgwĩka atĩa? No nginya tũngĩgĩa na andũ bold kuma kũrĩa macinani ũguo bwana Mwathi araiga. No nginya tũngĩgĩa na andũ mekũrakara manjĩkinywo mũthia, atongoria manjĩkinywo mũthia, raia njĩkinywo mũthia nĩ ũhoro ũyũ na yarie na ruo na marũrũ na yanĩrĩre yuge wĩra ũyũ no nginya ũngĩthira. But reke nyambe ngwĩre ũndũ ũmwe, njokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ waguo tondũ o ta ũrĩa tugaga na bwana Mwathi ithuĩ tũrĩ a Ngai na Kenyans megũtũrio nĩ Ngai na nginyanagia na haha hingo ĩrĩa bũrũri waritũha tũthiaga tũkahonokio nĩ Ngai. Mũndũ wothe ũiyaga mbeca cia mũingĩ, mũndũ wothe mungumania, rora mũthia wake. Thank you. Mũthia wa mũndũ wothe mũici, mũthia wa mũndũ wothe mungumania nĩ tũhũ mũtheri. Range Rover iria wonaga gũkũ bũrũri ũyũ barabara ithiaga na itonga cikũirwo back left. Let me tell you something. Kĩrĩa gĩtũmaga wone Range Rover cia bũrũri ũyũ itekũrũgithio bump na hinya nĩguo ci shock absorbers njega nĩ tondũ andũ arĩa cikoragwo cikuĩte maiyire bũrũri ũyũ no naguo mũrimũ ũrĩa naguo ini rĩtigĩtie hanini rĩtuĩke matũraga South Africa dialysis. That is the truth. Na hingo ĩrĩa mathiĩ ndũnyũ mathiĩ thoko athiaga akanengera ndereba wake 1,000 akamwĩra ingĩra harĩa thoko ũngũrĩre mboga igĩrĩ tondũ andĩkĩirwo mboga ya gũcamũra nawe ũgũre kĩrĩa ũkwenda. Ndereba agathiĩ akagũra mboga igĩrĩ kũrehera gĩtonga gĩake we akagera mbucĩrĩ akaiga arengerwo kanyama harĩa kanoreire makarĩa na mũtumia wake tondũ we ndarĩ na ũru mũtũrĩre-inĩ ũyũ agacamũkĩrio mboga wagĩkuagwo nĩ Range Rover ĩno. Ndĩra gũkwĩra kĩndũ gĩothe ũiyaga kĩa mũingĩ kana kĩndũ gĩothe ungumanagia no ũgakĩrĩhĩra oro gũkũ. Naguo bũrũri witũ nĩ ũgagĩthama gũtũra Nĩguo ndĩrenda ũkombaga mathirĩ. Nĩguo ndĩrenda Tondũ gũkwĩra. rĩu ciagĩthiĩ mbarima na itirarikabwo rĩ. Nĩguo ndĩrenda gũkwĩra Tondũ atĩrĩrĩ. tũtũrire tũtibetete mathirĩ. Ĩ, ngwenda kwamba rĩu kuga rĩu ũhoro wa mũciĩ Legalize. ambe amenye ũguo na ithuĩ tũcoke twĩke atĩrĩrĩ tũke tũthondeke mawatho punitive ta marĩa me kũrĩa China atĩ we waungumania hatirĩ ũndũ ũngĩ tũrarĩrĩria ũhoro waku we nĩ wakua. Tanyitĩrĩra point ĩyo nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro wa kĩnũgũ gĩkĩ tũtindaga tũkiuga gĩcurio nĩ Zack Kĩnũthia ugaga tũcurie kĩnũgũ. Tũhũrĩre thimũ mwĩroreri wa Kameme rũcinĩ rũrũ nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ ũrĩa tũgũkorwo tũkĩhũrana na ungumania nĩ kũhũrana tũkũhũrana naguo ĩ kana nĩ kũ legalize tũkũ legalize. Namba nĩ 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Mũtongoria wa bũrũri President Uhuru Kenyatta nĩ augĩte na njĩra nene mũno atĩ mũndũ wothe ũgũkorwo akĩnyitwo na ungumania thĩinĩ wa thirikari ĩno yake tamu ĩno yake ya kerĩ nĩ egũkorwo agĩkinyithio makinya marũmu mũno mũno ma kĩwatho tondũ ungumania nĩ cancer ĩrĩte bũrũri ũyũ na ĩkaũrĩa na njĩra nene mũno. Reke twambe tuoye thimũ itũ ya mbere. Ngarana Wanyambura. Kwero atĩa? Good morning sir. I'm on to you. Ũhoro waku? Wakwa ti mũru. Ũkũrara wega na ũkarahũka wega? Tũraigua thayũ gũkũ na mbura nyingĩ. Thengiũ mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ. Ndũkĩngeithagia atongoria citũ. Wageithĩka. Niĩ ingiuga atĩrĩrĩ ũhoro wa ungumania. Yes sir. Ungumania ndũrĩ hĩndĩ ũngĩthira bwana Ndũng'ũ. Tondũ gwatangathwo kaunti ĩna nĩyo ĩtongoretie na ungumania rĩ, tũticokaga kwĩrwo kĩhumo gĩa gũthiga ungumania. No twĩragwo gũtongoria no tũtiragwo atĩ ningĩ nĩ eka ũndũ atĩ ungumania wathira. Tuge andũ arĩa mabatiĩ arĩa marũmanagĩra na ungumania ũcio rĩ, acio nĩo rĩngĩ mena mahĩtia marĩa manene. Tondũ rĩngĩ mwathiĩ gũthũrima atĩ gabana mũna kana MP mũna, mwambaga kũheo kĩndũ inyuĩ mũkahorera, rĩu ũhoro ũcio ũgateanĩrio, rĩu no kaga kĩambĩrĩria no kaga kĩrĩkĩro. Ithuĩ Wanjikũ atĩ tũgĩeterera atĩ kwanĩrĩrwo atĩ ungumania nĩ wathira tũticokaga kwĩrwo, ũhoro ũcio ũgathira ũguo. Haya, nĩ ngatho mũno Wanyambura nĩ gũtũhũrĩra thimũ, geithia mũno andũ a Thĩka. Na nyendithĩrie atumia othe Mother's Day njega. Atĩ birthday? Mother's Day othe, atumia othe. Ĩĩ, nĩguo nĩguo, ĩĩ, haya. Ĩĩ, onokorwo ĩrarĩ ira rĩ. Ĩĩ, nĩ ma. Itũ nĩ o ũmũthĩ. Ĩĩ, ithuĩ no nginya tũka extend holiday. Nĩ thengio mũno. Thengio mũno. Nĩ gũtũhũrĩra thimũ. In fact, ũmũthĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo kwĩ public holiday. Angĩkorwo Obama athurwo nĩ twatuire holiday rĩ, nĩ atĩ inyuĩ. Tuoe thimũ ĩngĩ. Kĩai. We. We. We watia. Tirĩ na ũru ona nini baba, ũhoro wa rũcinĩ. Ndũkĩrĩ kuo baba. Rĩguo wega, niĩ ndirĩ na ũru. Nakĩigua wega mũno nĩ kwaranĩria nawe. Ona niĩ tũkenete mũno haha mũno nĩ kũigua thauti yaku. Kabisa, ũkangeithĩria atongoria acio hau thĩiniĩ. Wagithĩka. We. Na tũgacokia ngatho na nĩ njũĩ kũu no thayũ. Na ĩ gũkũ no thũmbĩ na rũhuho kĩai. Nĩ twahanana. Rĩu rĩ. Ĩ. Ngĩkĩra ndereti-inĩ mbũrũ niĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga rĩ. Ungumania reke tuge wambĩrĩirie, reke tuge wambĩrĩirie mĩciĩ, ũgathiĩ macinani, ũgathiĩ nginya na kũu mbere. No ũndũ ũrĩa wa bata mũno na ũndũ ũrĩa ũngĩtũteithia kwa ihinda rĩrĩ rĩ, nĩma nĩ kũragĩtuĩkire mbeca icio cia NYS nĩ iraiywo na iria ingĩ nĩ ciaiyirwo na tũkĩona andũ manyitwo na marekio. Gũkorwo na watho farm atĩ mũndũ angĩhĩtia anyitwo na ihĩtia ta rĩu rĩ, gũgatuĩka ekuohwo kĩoho kĩigana ũna. Ta rĩu mbũrũ onakorwo rĩngĩ mbia icio nĩ iraiyirwo, ndĩna ma na ndĩna ũira mũiganu atĩ andũ acio onakorwo nĩ mekũnyitwo, mekũnyitwo ndagĩka ya mũico marekio. No kũngĩgĩa na ũndũ atĩ mũndũ anyitwo na ungumania akanyitwo na akohwo, gũgatuĩka atĩ mũndũ mũna nĩ ekire ũndũ mũna na nĩ ohirwo, Akenya no tũgĩe na mwĩhoko hanini. No thaa ici ũguo gũtinda tũkĩrwo atĩ mbia nĩ iraiyirwo, ndagĩka ya mũico mbũrũ andũ acio mekũnyitwo na rĩngĩ marekio. Niĩ ingiuga kũgĩe na watho farm, mbunge menye ũrĩa ĩgwĩka, mũndũ ahĩtia anyitwo na ihĩtia ta rĩu akohwo, tũkaiguaga mũndũ ũcio njera, nĩgetha mũthenya ũngĩ rũciũ rũngĩ andũ acio makeruta nao makaga gwĩka maũndũ mangĩ ta mau mbũrũ. Na nĩ ndakena mũno gũkũ Naivasha rĩ, tondũ ndĩramahunjĩria metĩkĩre gũbũtĩra Kameme TV. Ndakwĩrire gĩkombe kĩu mwĩnakĩo kũu mbũrũ rĩ, tũkĩrĩ nakĩo akĩrĩ gũthiĩ harĩa ha SMS ũkandĩka rĩtwa Kuza ũgatũma gwĩ 15601, magakũhe tũria tũhũthũ, ũkaihũria Kameme TV, maũndũ magakorwo me conjo. Gĩai na cũ njega hau thĩiniĩ nĩ kĩai ũrĩa ũmwe. Thengio mũno kĩai nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku. Gĩa na mũthenya mwega wĩna umithio. Haya, tuwe thimũ ĩngĩ ĩmwe. Kameme TV, hello. Ndũng'ũ. Kijana msafi. Kĩrĩnyaga twĩna thayũ. Kĩa mũtũgũ no mũrakia ndoro. Kĩa mũtũgũ no gweterera mĩtweterere. Ĩ. MP no arathiĩ na mbere na gũtũba ũpu. Ĩ. Na no tũragĩeterera tuone maũndũ marĩa mekũthiĩ na mbere, no gũkũ no mbura nĩyo nyingĩ, koguo tũtirauma mĩciĩ. Ĩ. Nĩ ũndũ barabara citũ Ndũng'ũ no ũkĩũĩ ti njega. Tũrerirwo kwamba gũtiga kura nĩ tũgũthondekerwo bara, koguo nĩ tũgĩe na mwĩhoko. Katũgĩe na mwĩhoko na tũgĩe na gweterera. Kĩndũ kĩa mbere ndũngetheria atongoria acio me vau. Ũrageithĩka mũno. Ũrageithĩka. Nĩ andũ ma bata mũno, nĩ mararĩrĩria maũndũ marĩa magĩrĩire thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mwananchi. Njoke njuge atĩrĩrĩ Ndũng'ũ, President anga akiuga ũguo araugire karegirwe kũrĩa kwa NYS nĩ ciathire ingĩ na marori, na nĩkĩo ũregirwe anga atemũka ũguo auga atĩ andũ nĩ mekuona. Ĩ nĩwe ngwĩre Ndũng'ũ, kangwĩre bũrũri ũyũ wa Kenya, ngwĩre mbeca igũtũra ithiĩte. Tatia ngũbega story kanini Ndũng'ũ, niĩ ndĩna nduka nyingĩ na ndatũraga nyandĩkanaga o njiagwa o mwĩrĩtu oka agakua kĩmanjĩka kĩa mbeca, tondũ ndarutaga wĩra wa ndutaga wĩra wa mbeca M-Pesa na Equity. O mwĩrĩtu oka agakua mbeca, no bingo ĩmwe nĩ ndeũririe atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ manyamaria kinya rĩ, o mwĩrĩtu akua mbeca ngamũnyitithia ũcio akombwo mĩaka ĩrĩ, o mwĩrĩtu akua mbeca ngamũnyitithia akombwo mwaka ũmwe. No anyita angĩkorwo thirikari ĩno ya Uhuru atĩ o mũndũ aiya agetĩkĩrio athiĩ na akathiĩ, Rĩu nĩ kwĩgwo kwa NYS wa NYS kwa yuzi buria mbeca irakĩthire nyingĩ. Ũreciria ũreciria ona kuona ũndũ megwĩkwo ndũng'ũ process tũthiĩte o ĩrĩa nĩ ũndũ nĩ marakuire na ndeto icu irekererio o ũguo na ciorĩra ũguo nĩ ciathiĩ nĩ ciathiĩ. Koguo niĩ boya rĩakwa bũrĩa ndĩngĩboya thirikari yothe kinya o rĩu gwĩ tene ĩtue ta kũrĩa ũguo China akorwo nĩ mũndũ kuiya akanyongwa akorwo ti kũnyongwa ĩ mũndũ ndobwo mĩaka 20 na theni mũndũ ũrĩa tu wake nĩ mũndũ ũrĩa aiyĩte mbeca ndũng'ũ ĩ ena mbeca cia kũrĩba mawakiri koguo kũrĩba mawakiri kinya ma president arĩbe mawakiri arĩa manene tondũ ena mbia. Aya. Rathime kameme ndũng'ũ nĩ twarwo mĩaka ngiri. Nĩ ngatho mũno kijana msafi nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ. Gĩa na mũthenya mwega mũno nawe na umithio na ũgeithie mũno andũ a Kĩamũtũ. No tũthiĩte na mbere na kuoya thimũ. We Ũcio ũcio niĩ ũhoro waku nĩ ũcio? Nĩ ngura wa Thika. Ĩĩ. Ndikĩrĩ na ũru gũkũ mwena wa Thika. Ĩĩ one. Atongoria acio matikĩrithĩka mũno. Twagĩrĩra ngura. Ĩĩ nĩ tũkenagio nĩo mũno. Ĩĩ. Korwo tũkoragwo na atongoria ta bũrũri mũgima rĩ. Ĩkoragwo ĩ kwega mũno. Ũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ rũrũ ngura? Ngwenda kũmwĩra atĩ nĩ nika support ũndũ ũcio wa president. Atĩ mũndũ ungumania kuoerwo ikinya inene na rĩkarũmĩrĩrwo okorwo nĩ igoti magoti marĩa atwarwo kana kũrĩa atwarwo rĩ kana ũrĩa atuĩrwo rĩ ũndũ ũcio ũkarũmĩrĩrwo wagatuĩka nĩ wahinga na nĩgetha onokorwo ungumania ndũngĩthira niĩ njũĩ no ũthirathire onokorwo ndũngĩthira 100% rĩ at least no ũthirathire na ithuĩ na gũkũ okorwo nĩ twamenya mũndũ fulani nĩ ungumanĩtie tũrĩ arĩa mamathuraga rĩ mũndũ ũcio tũgatuĩka wa kũmũikia nja nĩgetha nake okorwo he mũndũ ũngĩ arĩ na itanya ta rĩu rĩ nake nĩ agĩtigĩra mũndũ nĩ aiganĩre na mũcara ũrĩa araheo na nĩgetha bũrũri ũtuĩka wa gũkũra rĩu mũndũ atuĩka gĩa kwĩhurĩria na hake rĩ nona Akenya nĩo maraumia na bũrũri ndũngĩthiĩ na mbere. Ithuĩ ngakiuga rĩu na ithuĩ twĩna gũkũ twamenya atĩ mũndũ fulani nĩ ungumanĩtie reke tũtigana ithuĩ kũmũhe kura tũhe mũndũ ũngĩ. Aya nĩ ngatho mũno ngura nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku. Ya nĩ mũtindega. Gĩa na mũthenya mwega mũno wĩna umithio. 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6 tukona rĩ kĩnũ gĩkĩ Zack Kĩnuthia atindaga akiuga ũhoro wakĩo rĩrĩa gĩgakorwo gĩgĩcurio kĩhũrwo mbembe nĩgetha ungumania ũkorwo ũgĩthira thĩinĩ wa bũrũri. Mheshimiwa, hĩndĩ ciothe tũkĩarĩrĩria ũhoro wa corruption rĩ he ga statement kaumaga ka big fish hĩndĩ ciothe no nginya tũkarĩrĩria nginya Uhuru ngũciare last week nĩ araugire big fish aya nĩ magĩrĩire gũkorwo makĩnyitwo. Gavana wanyu gũkũ Nairobi rĩ hĩndĩ ciothe akĩarĩrĩria maũndũ ma ungumania na kĩkorogoco ici ciothe akauga agatinda akĩaria ũhoro wĩgiĩ cartels. Cartels ici rĩ cigakorwo ci infiltratĩte thirikari cigakorwo infiltratĩte maũndũ maitũ mothe hena andũ maretwo cartels. Nĩkĩ gĩtũmaga atĩ hĩndĩ ciothe tũkĩarĩrĩria ũhoro wa corruption na hĩndĩ ciothe kwĩna andũ maronekana nĩ itang'a na nĩ cinyitĩtwo nĩ haroneka haha he ũndũ ũrathiĩ na mbere marĩa makuoheka nĩkĩ? Reke njuge mbũrũ no nginya tũkorwo twĩna system compromised system na wanagĩa na compromise system gũtirĩ hĩndĩ ndũng'ũ ũrĩeterera end point ĩkũhe the best result. Na ũngĩcũthĩrĩria ta rĩu ũhoro wa ungumania ũrĩa ũthiaga it's a cycle tondũ kinya mũndũ ũrĩa ũrĩkwandĩkĩra charge sheet ya gũthiĩ igoti-inĩ amĩkaga sure a prepare a defective charge koguo yathiĩ igoti-inĩ ndĩrĩ hĩndĩ kagĩa na hinya wa kũhe judge power cia kuoha mũndũ. Ũguo it's a cycle unless bara ĩno ĩhũranwo collectively tondũ ti ya mwena ũmwe. Ũngĩrora mũndũ ũgwĩtwo DPP ira arandĩkĩte akoiga nyamũ ĩno ya NYS maramĩchunguza marĩ aingĩ koguo tuwe wiki na aroiga nĩ ĩhutĩtie itang'a senior government officers na ndana elaborate koguo ndanatwĩra nĩ senior who na ngwĩciria niĩ ngĩcũthĩrĩria ngwĩciria kũhotana haro ya ungumania rĩ niĩ ndĩreciria Kenya tũtakoya makinya macio moyagwo nĩ andũ a China ũhoro wa gwĩciria atĩ nĩ magoti maitũ kana magoti maitũ makĩgĩe na total change tondũ ũmũthĩ ũrĩa magoti maitũ mahana nĩmo matũrĩtie ungumania tondũ wakinyia mũndũ kũu Ona ndũcokaga kũmenya gwathiĩ atĩ ũkoraga mũndũ araiya. Na he mũndũ ũmwe ta rĩu wahutĩtie na Goldenberg gwĩtagwo Kamlesh Patil. Corridor cia magoti rĩ, aikara rĩu twathiĩ mĩaka 20 na ndarĩ akinya njera ya mũndũ. No araka mĩkawa. Na no araka mĩkawa. Koguo rĩ, ũguo iteng'a ta icio rĩ itũrĩte iria igitĩrĩtwo nĩ magoti. Otherwise tiga nĩ magoti acio mangĩrĩ njera. Ũguo magoti maitũ rĩ no nginya marahũke na metĩkĩre gũtũteithia kũhũrana na ungumania, tondũ mategwĩka ũguo, na no mũhaka nayo nyamũ ĩtagwo agency cia investigation cirute wĩra ũrĩa wagĩrĩire, citige gũtuĩka compromised, nĩgetha ihote gũteithia andũ magoti kũruta matua marĩa magĩrĩire, nĩgetha macira matige njanji tige kwĩgwatia atĩ prosecutions ndinahota kũheana wĩra wa gũtũma andũ a mũho. Ona ndetagwo Bishop peke yake, nĩ acenjirie rĩtwa akĩheo Paul. Bishop, tareke nyambe ngwĩre ũndũ ũmwe. Paul Kamlesh Patil. Na nĩ ngwenda twambe twĩyũrie ũndũ ũmwe. We must begin, as I said, a national conversation. Na no nginya tũngĩũria atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ mĩici ĩtũrayugagĩrĩria mĩici ĩrĩa ĩngĩ. Andũ ngumania matũramayugagĩrĩria ngumania arĩa angĩ. Na no nginya tũngĩtĩkĩra nginya raia yambe ĩtĩkĩre kũrĩa ungumania wambĩtie. Na ungumania o ta ũguo mũhũri ũmwe wa thimũ aiga wambagia mũciĩ. Rĩrĩa watũma mwana waku nduka, wona nĩ ang'athia ũkamwĩra gĩke 10 ũgũre thwiti nĩgetha etĩkĩre gũthiĩ. Kĩrĩa wekĩra thĩinĩ wake nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, atĩ tũikaraga bũrũri wa ũngĩenda gũtindĩkwo wĩke ũndũ he kĩndũ gĩkaga atĩa ũnengeragwo. Rĩrĩa Kenyans mathiĩ gũpaki ngari na no mũgate tu arenda kũgũra, nĩ metĩkĩre ũhoro ũrĩa wĩ wa ma atĩ atiganengera mũndũ wa parking ciringi 100 nĩgetha amũroragĩre tondũ no ndagĩka cigana ũna aingĩre aime. Acio nĩo maroka kugĩrĩria andũ arĩa angĩ. Bũrũri ũyũ wa Kenya nginya itĩ cia kanitha nĩ ciĩkagĩrwo campaign. Gĩtĩ gĩa chairman wa kanitha gĩkoragwo na campaign ũtangĩtĩkia. Bũrũri ũyũ wa Kenya mũndũ wothe aiya, finally kanitha ya mbere nayo ĩtĩkĩre nĩ ĩtũbĩrĩte, tondũ mũndũ wothe waiya bũrũri ũyũ nĩ kũhonoka ahonokaga na agatuĩka pastor. Na nĩ twaria ũhoro wa Kamlesh Patil haha today nĩ Bishop Paul. Haya, nĩ tũrarĩ na mũndũ ũngĩ mũtongoria wa gĩkundi kĩho kĩũĩkaine nĩ mũndũ wothe, nĩ atuĩkire pastor, atigĩire na kanitha ngagĩtengeranga kũu. Rĩu ĩyo nĩyo njĩra andũ aitũ marorĩra atĩ corruption yambĩtie na njĩra nini mũno, na o ta ũrĩa we Mbũrũ warĩ mũnini ũgĩkũra. Culture ĩrĩa ũnjĩkĩrĩrwo harĩa ya atĩ gũkũ bũrũri ũyũ no nginya wĩkwo ũndũ mũna nĩgetha wĩke ũndũ mũna. Nĩ andũ aigana mũthenya ũmwe maheaga borithi mbeca? Arũgamio tondũ kũgũrũ nĩ gũthiru, akahe mũthigari 50 na agathiĩ. No harĩ we ti mungumania. No mũndũ ũngĩiya birioni 10 ĩ, ũcio nĩwe munguma, na egũtinda akĩmugĩrĩria we. Akariganĩrwo atĩrĩrĩ, onake angĩheo mweke ũrĩa wa gũthiĩ obici ĩrĩa, culture ĩrĩa aima harĩa ya kũhe mũthigari ciringi 10 nĩgetha eke kĩũndũ kĩu no gũthiĩ gũthiĩ gĩka atĩa, no yo kaiya birioni 10. Koguo we must begin a conversation yambĩtie kuma mũciĩ. Ĩ kuma mũciĩ. Tondũ ona maũndũ marĩa twĩkaga, ona mũtumia waku Mbũrũ akũra mwarakarania nake, wĩkaga tũmaũndũ twa gũtũma akene, ũkarega mwarĩrĩrie mahĩtia marĩa maimao, no ũgoka na tũindo twa kũmũkenia. Ũcio nĩ form, that is a form of corruption. Ndũrenda mwarĩrĩrie atĩ nĩ ũranyitĩtwo ngaha, wamwĩka tũmaũndũ twa kũmũriganĩrithia ũhoro ũrĩkũ, mũrimũ ũrĩa nĩ ũgathira. Rĩu koguo it is a culture that is in us. Nĩ ũndũ mũnene na mũriku makĩria ma ũrĩa tũreciria. Ndũĩ culture nĩ kũ embrace Na o embrace. Na ndũgũ no wega tũkadivinaga maũndũ merĩ. Tũkadivine atĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo gift na nĩ kũrĩ incentives. Indo icio ciothe rĩ itikarampwo together ituĩke nĩ ungumania. No mũhaka tũgai separate. Koguo ungumania nĩ wa mũheani na mũheo, andũ arĩa kĩrĩa maracenjania maracenjania nĩ ũndũ wa mahĩtia. Hĩndĩ ĩmwe mwahĩtũkirie watho, mheshimiwa, mwahĩtũkirie watho mbunge mũkiuga atĩrĩrĩ, it is now legal to treat voters. He hĩndĩ mwahĩtũkirie watho hana ũguo, tũgĩthiĩ kũingĩra gĩthurano, tũgĩthiĩ ngwĩciria kwarĩ 2014 kana 2015, 20 kuma 2014 nginya 2016 hau ũguo, he handũ mwahĩtũkirie watho mũkiuga, na nĩ ngũririkana nĩ Aden Duale wokire na kaũndũ kau, akiuga rĩu treating of voters, yani kuga nĩ ũkwenda kũ gift voter, ũgatuĩka rĩu ũguo nĩ legal. Ngũrani o ũguo rĩ, na gũka ngwĩre mwathi ici ciringi 200 nĩ ndĩrenda ũthiĩ ũnjikĩrie kura rĩ, nĩkĩ? There is no difference, tondũ ungumania nĩ kũhe mũndũ nĩgetha influence meciria make nĩgetha ndageke ũrĩa agĩrĩirwo gwĩka, eke kũringana na ũrĩa ũrenda. Is to actually gwĩka atĩ your mind. Na ungumania njĩtĩkanie na Ikonya atĩ na nĩ njugĩte maita maingĩ, ũkwanjia nawe naniĩ kũũnina. Ona tũkĩrũaga atĩ andũ kĩnũgũ gĩikĩrio mbembe kana kĩrĩa kĩngĩ kĩambe gĩcurio, kĩambe gĩcurio, he bata andũ manjie kũmenya ungumania nĩ ũkũma punish. Ndiũĩ kana Mbũrũ nĩ ũĩ nĩ tũranegena ũhoro wa kambuni ya thitima Kenya Power. Kenya Power nĩ ũramenya nĩ maradmitire atĩ harĩ ciringi 100 rĩrĩa ũrĩhaga Kenya Power 71% harĩ ciringi 1 kana tuge ciringi 10 ciringi 7 na 10 nĩ igoti rĩa thirikari. Ĩyo nĩ thirikari ĩkĩiyĩra ĩkĩiya citizens. Bwana Gakuya nĩ ũguo Ũcio nĩ ũgwati. Nĩ maradmitire atĩ 71% mheshimiwa nĩ igoti. Ndĩrakwĩra ungumania ũkinyĩte handũ thirikari nĩ ĩraiya kũrĩ andũ ayo. Ũngĩtuĩka atĩa nĩ ũgũtosha andũ 71% tax, kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtũma bũrũri ũthiĩ na mbere koi mũgũrũki. That's a daylight robbery. 71%. You understand gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga Egypt ĩkorwo ĩgĩthondeka tomato sauce ĩrĩa ĩtagwo Heinz, ndũka nĩ mĩonaga ĩgoka ĩkahota kwendeka Kenya. Nĩ gũtuĩka Kenya tũkĩrĩha ciringi 20 per unit, Ya thitima. Egypt marĩha ciringi 8. 71% ya ciringi icio twendi nĩ igoti rĩa thirikari, which means thirikari ĩngĩkorwo na sense, mangĩkorwo me sensible, matige ũrimũ ũcio menaguo wa gũthiĩ gũtũhingĩra mabara, makorwo mareciria wega, ti gũthiĩ mũndũ enda gũthiĩ handũ rĩ, CS inyuothe, ma CS, ma PS inyuothe, ũkĩenda gũthiĩ handũ please uma mũciĩ tene, tiga gũtũthumbũra bara. We are tired of you guys. Mangĩ eheria 71% thitima ĩgũtuĩka ciringi 8, which means iganda ciothe cia Kenya no ikompete na kĩ na Egypt. Na makompete na Egypt rĩ, thirikari nĩ ĩrengaga VAT, nĩ ĩrengaga corporate tax, thirikari rĩ kũ lose ciringi ona ĩmwe. No rĩu rĩ, mbeca cia gwĩka campaign tũkũruta kũ? Tondũ no nginya tũkĩiye. Andũ a Kenya nĩkĩo ndĩrarĩria andũ a Kenya ngamera atĩrĩrĩ, nĩkĩo ndĩrera andũ a Kenya atĩrĩrĩ, mũmenye our future, niĩ heanaga hope, our future ĩ moko-inĩ maitũ. On a very serious note, twenda bũrũri ũthiĩ na mbere, we na niĩ no mũhaka twanjie gwĩciria differently. Na tũtikwanjia na andũ 20, woi please ndũgeterere your neighbor anjie, anjie we mwenyewe. Na nĩ ngwĩrĩte maita maingĩ haha, ta rĩu ta borithi gũtirĩ ũhoro wakwa kana I told you 2-3 weeks ago nĩ ndarĩ na accident, na ndathiĩ kũrĩa Pangani na ngĩaria na mũthigari ũrĩa twacemanirie na tũkĩaria na agĩtĩkĩra na akĩhe, actually ndamũhe, of course nĩ anoticire somebody in the police, nĩ anoticire hanga mũndũ nĩ muona handũ TV-inĩ, so nĩ ahelpire no ũcio ndigwĩciria nĩ ungumania nĩ rĩtwa rĩakwa ndarĩagĩra. Ai magĩthiĩ tũgĩthiĩ process ĩyo na ngĩheo kĩ affidavit, nĩ mangĩaregire of course, kana matirĩ magũthĩnia, but I told them point blank I don't, na nĩwona ngĩaria so I can't. Ketue thimũ. Tũkwarĩrĩria ũhoro wĩ harĩa twĩkagĩra mahĩtia mũno, tondũ tũtindaga tũkiuga ũhoro wĩgiĩ ithurano rĩ, kana mahĩtia maitũ nĩ harĩa ũguo ithurano-inĩ, kana mahĩtia maitũ makoragwo me ũrĩa mheshimiwa ekugĩte, thĩna witũ ũkoragwo wĩ DPP na magoti. Mwaka wa 2016 mheshimiwa, haha nĩho ngũkwĩraga, politicians will no longer be deemed to have broken the law if they buy their supporters gifts or treat them to food and drinks in the course of campaigns, according to a new law prepared by the Joint Parliamentary Committee on Electoral Reforms. Yaani ũguo nĩ kuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa twathiaga mwaka wa 2000 gĩthurano kĩrĩa tũrarĩkirie kĩa mwaka wa 2017, watho wahĩtũkirio ũgĩtuĩka atĩ kũgũrĩrwo irio kana kũheo gifts, ũndũ ũcio ti illegal. Hau nĩho ungumania wanjĩrĩirie. Twambe tuoe thimũ. Kameme TV, hello. Hello Kameme TV. Ũhoro waku? Yes, ũcio nĩ Franco wa KBB kuma mũciĩ wa Naikuru. Thank you mũno Franco nĩ gũtũhũrĩra thimũ. Rĩu rĩ, Yes sir. bũrũri ũyũ ũtuĩkĩte wa itang'ai. Rĩu ũkona rĩu nginya mũrĩmi mũnini ndarĩ na wĩikaro ĩ. Rĩu ambere athuri acio mararia ma. Na rĩu kĩrĩa tũbataire twĩke ta itaria bũrũri ũyũ rĩ, nĩ tũnyitane arĩa maranengerwo kandarathi, ta rĩu aya manengerwo kandarathi cia NYS, aingĩ ao nĩ tũrĩa nĩme. Rĩu ũgakora bũrũri ũyũ ekinaĩ nĩo mekĩirwo gũkĩra nginya andũ arĩa mangĩruta wĩra wega. Koguo thirikari ĩbataire ĩrũgame na andũ a bũrũri ũyũ. Okorwo wanengerwo kandarathi ũtongorie andũ. Tiga kũiya andũ. Na wa mbere wanayuthi a bũrũri ũyũ nĩ arakaru mũno. Nĩ tondũ aingĩ matirĩ mawĩra. Na arĩa marũgamĩire bũrũri ũyũ no maburando na makari mangĩ na magĩaka manyũmba. Rĩu a mbere mambe mathingate bũrũri na aikari a bũrũri ũyũ. Nĩkĩo ũrakora nginya andũ mararigwo kaĩ bũrũri ũyũ ũrorete. Thank you mũno Franco nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ na mũgĩe mũthenya mwega mũno wĩna umithio kũu Naikuru. Okay, tuwe thimũ ĩngĩ. Haya. Monyere, good morning. Ĩndi ũcio. Ũhoro waku? Gũtirĩ na ũru. Good morning. Good morning, good morning, good morning. Ũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ rũrũ Monyere? Amba ũgeithirie atongoria acio. Tũrageithĩka Monyere wathĩka. Rĩu ngiuge atĩrĩrĩ. Ũndũ ũyũ ti wa mbere. Na ti hĩndĩ wokĩka rĩa mbere. Nĩ ma. Na ngwĩciria ona nĩ wera ma MCA maitũ mathiaga nĩmo magitagĩra mũno andũ makĩiye. Ĩ ndũng'ũ itũ. Niĩ ngakiuga atĩrĩrĩ. Kaĩ matangĩkĩrĩhagĩrwo handũ ha gũthiĩ Egypt gũthoma maũndũ mau mangĩ mathiĩ mabũrũri mau mangĩ makona ũrĩa ungumania ũhũranagwo naguo. Ĩĩ. Haya, idea njega mũno. Nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ Monyere. Ĩĩ, nĩgetha ndamathi ĩno tũkĩmenye tondũ rĩrĩ ndũng'ũ itũ. Haya, thengio mũno. Haya. Tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ungumania rũcinĩ rũrũ mwĩroreri wa Kameme tondũ wathoma ngathĩti iria twĩ nacio haha nyingĩ cirarĩria ũhoro wĩgiĩ ungumania na kĩrĩa ũkona kaunti nĩ irate mbeca nyingĩ mũno ona mbeca ici irorĩra kũndũ gũtaramenyeka kũhana atĩa. Ũkaigua last week twarĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ Ministry of Health kaũndũ kau tũgĩthiĩ tũkarĩrĩria ndagĩka 5 tũgĩcoka tũgĩkanina ũguo nĩ tondũ nĩ ka ungumania nĩ kaũndũ tũmenyerete. Na rĩu tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ NYS tũtiramenya matete mbeca cigana tũtiramenya kana nĩ mirioni 121 kana nĩ birioni 9 kana nĩ birioni 10 kana ona hatirĩ mbeca matete gũtirĩ tũtiramenya wega. Ũndũ ũyũ wa ungumania rĩ tũkũũnina na njĩra ĩrĩkũ? Thĩna witũ ũkoragwo nĩ DPP kana ũkoragwo nĩ magoti? National conversation thĩna witũ nĩ ithuĩ na nĩguo gũtwara hau. Na mbona gakuye haha and I want us to be very honest. Hingo ya campaign ĩyo andũ othe nĩ maimĩraga tondũ na andũ othe nĩ maigaga nĩ hingo ya kũgetha. All right? Mbeca ici yũkaga wĩ ũheo ĩ Wanjikũ cikorwo ciumĩte kũ? Rĩrĩa kanitha citũ ciathondeka maharambĩ mũndũ wa mbere maigaga mete no nĩ MP wao. Na nĩ harĩ expectation tondũ nĩ etwo anjũka na 5,000 angĩrumwo gũkĩe mena expectation menayo. Gakuya ena kanitha cigana constituency yake? Nĩ nyingĩ. Over 200. Over 200. Na ciothe at one na ciothe at one time nĩ gũkorwo na ũndũ igũbatara gwĩka harambĩ no othe nĩ mekwenda Gakuya geka atĩa agathiĩ kuo. Rĩu ndĩrenda tũkũ mũndũ ũrĩa wa kawaida kũrĩ very honest. Rĩrĩa gwakuo ĩ twambaga kũguthũka kũyũ kwĩ MP kana MCA na MP na atongoria othe. Rĩrĩa maũndũ mothe mona arema gũthoma ĩ ona rĩngĩ basarĩ gũtirĩ tũguthũka kũyũ MCA na governor na MP. Very good. Nĩgetha meke atĩa matũhe mbeca. Haya, rĩrĩa MP agweta ũhoro wa mũcara wake ĩ o Wanjikũ cigaga atĩa? Mũreyongerera mũcara mũno. Ndĩtũranyitana? Atĩ nĩweka atĩa? Mbeca ici mũrenda ciume kũ nĩguo ũrageria kũria. Ũrenda gũkũhe rĩu we. Na gũkũhe rũgano nĩgetha rĩrĩ twambe twĩtĩkĩre ithuothe twĩ raia. Twambe twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ we have a problem that we need to cure. Nĩ tũrabatara tũkinye handũ heho ha kũmenya atĩrĩrĩ nĩ tũrenda gũthurana na tũgũthura mũndũ nĩ ũndũ wa kĩoneki kĩrĩa enakĩo ti kĩrĩa atũhe. Koguo ro ũguo tũtarĩ ahe kĩndũ na tũtarĩtwo raini nĩ mũndũ ĩ tũgathiĩ tũgathikĩrĩria mũndũ tũkaigua kĩoneki gĩake tũkamũthura. Rĩrĩa twagĩa na maũndũ thĩinĩ wa kanitha citũ tũkamwĩta e mũgeni wa kawaida nĩgetha akorwo na 1,000 ĩ ndakaigue guilty na tondũ ĩyo nĩyo athũkũmĩte na nĩyo enayo ĩ arutĩte mũcara-inĩ wake ĩ okena tũtige kũ raise the bar too high for politicians because if you raise the bar too high nĩguo tũra resort maũndũ maya na nĩkĩo niĩ ndetwo na nĩguo mbonaga kuga nake noguo ekaga ndakorwo ndĩna 2,000 nĩcio ndwaraga tondũ icio nĩcio inga thũkũmĩte biacara-inĩ ciakwa kana ngaruta kĩ mũcara-inĩ wakwa. But when you now wambia kuonia andũ tondũ niĩ na Kĩambu nĩ kũĩkaine niĩ ndicinaga njeci tondũ rĩu ĩ andũ arĩa macinaga njeci no nginya gethe gĩa gũcina njeci nakĩo rĩu koguo niĩ njeci nĩ menyaga niĩ ndĩ hasara wa kawaida o tao kanyamũ karĩa ke mũcara-inĩ wakwa hingo ya mũndũ ena thĩna nĩgũkorwo ndĩmateithagia nako. But you see, rĩu this national conversation is what we must bwana mwathi twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩ twĩtĩkĩre biũ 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 mũraiya wa kawaida ũrĩa ugagĩragĩria ũrĩa waiya mbeca iria na mũndũ ũrĩa rĩngĩ ũraiya mbeca iria ĩ nĩ tondũ mũbango wake gũkanathiĩ kũrũgama gavana ngakũ na nĩ aramenya o andũ arĩa mamugagĩrĩria mamwetere. Mheshimiwa Ndung'u, wa mbere reke twambe twĩtĩkanĩrie atĩ corruption nĩ vice ĩingĩrĩte mĩkiha-inĩ ya thakame, na njuge ũhoro ũyũ wahotire kũrikĩra mũno makĩria thutha wa wathani wa mũtongoria ũteragwo wetagwo Moi. Na Moi e maũndũ merĩ atũmire makorwo me marikĩru mũno ũhoro wĩgiĩ corruption. Nĩwe warĩicire bar ya ũteti na gũtũma ũteti ũtuĩke wa kũgũrwo baribari, tondũ ũcio nĩwe wabundithirie andũ ũhoro atĩ mbeca, tondũ Moi ndarĩ handũ angĩathire ũguo age gũtiga hĩba ya indo. Number 2, naguo ũici wa corruption hĩndĩ ĩyo nĩguo wathire ũgĩthiĩ kinya 360 degrees, na watonya andũ Kibaki no ũrokire arageria zero tolerance na ararema oro rĩmwe, tondũ kũracokire kũroka andũ mageri kũhũrana na ũhoro ũcio, tondũ ũguo mwathi oiga nĩ ũhoro wa ma atĩ andũ maimaga ngari makahera mũthigari ndũkuoya mbia, na raia nĩ ehotorete kũhũrana na zero tolerance ya corruption. No gwacokire gũkiuma maũndũ mangĩ na gũkũ rũgongo gũgĩũka mascandal ma billions of money. Mũndũ wa raia wa kawaida akiuria atĩ ndĩragĩa na mũthigari na kũrĩa igũrũ nĩ mabilioni maraharũrũka mararĩo, koguo rĩ mbara ĩkĩremera hau ya corruption. Njuge no tũcokire magoma-inĩ ma njĩra ndũgũ, na gũcoka magoma-inĩ ma njĩra no mũhaka tũkorwo system citũ ciothe kwambĩrĩria mũthamaki wa bũrũri no nginya a lead by example, onie andũ kũhũrana njĩra ĩrĩa tondũ ndangĩtwĩra rĩmwe njĩra ya kũmũthikĩrĩria akiuga atafanya nini, ndũngĩra we ndũngĩkinya handũ uge atĩ tutafanya nini na we nĩwe andũ othe metereire. The back stops the back stops on you. Koguo hatirĩ ũndũ ũtanganja, no mũhaka mbara ĩno ĩexirĩrĩtwo kũhũranwo nayo ndũng'ũ, na hatirĩ ũndũ ũtanganja, no mũhaka andũ magwetwo na corruption. Wĩ mũthamaki ĩra andũ mambe ma step aside makeherera nĩgetha ngorwo nĩ tuĩrio gatuĩrio andũ matarĩ maobici. Ta rĩu minister ũcio ũragwetanio na NYS ndagĩrĩirwo gũkorwo atĩ akĩenjoy on the other hand atĩ nĩ cabinet minister, agĩrĩirwo gũkorwo e harĩa kando investigation ciĩkwo na irĩke, no ndũrĩ hĩndĩ ũngĩtuĩrio na ũrĩ o maobici, you compromise the investigation. Andũ a hĩndĩ ciothe campaign cigĩkwo mwathirĩ mheshimiwa haha nĩ mekaga tũ fundraiser, ithuĩ tũtikoragwo twĩtĩtwo, no he fundraiser iria ciĩtagwo, magathiĩ mageta andũ arĩa mena indo magoka makauga ndĩna kĩna nyongererai haha nĩgetha gĩtĩ nĩ gitũ. Ũkaigua bilioni nĩ ciarĩizwo mbeca nyingĩ thĩinĩ wa ndagĩka nini. Hau nĩho ũhoro wanjagia, hau nĩho thĩna witũ ũkoragwo na kũrũa na ungumania, hau nĩho thĩna umaga, tondũ rĩu andũ arĩa maruta rĩ mararuta mena expectation, tondũ matirutaga thiri, marutaga ndaruta milioni ĩmwe, ndagũra milioni gĩtĩ kĩa dina, ndagũra thani ya dina ciringi milioni ĩmwe, niĩ mũthioro wa mwathi. Koguo of course hena expectation. Gwacoka rĩu gwatuĩka mĩaka thĩinĩ o mweri marĩhagwo tuge on average milioni ĩmwe, nĩ marĩhagwo more in 5 years, in 5 years no mene milioni 60, na mũndũ aratũmĩra milioni 100. Gũtirĩ ũndũ ungumania ũngĩnina tũgĩkaga mĩtugo ĩyo, no mũhaka tũcenjie. No reke njuge ũmbũrũ ngĩrĩkia atĩ hena andũ amwe mena a lot of responsibility, mũndũ wa kanitha, tondũ Jesu oigire love your neighbor as love yourself, wende mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa wĩyendete, which means no mũhaka ũkorwo ũgĩciria ũhoro wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Twĩcirie atĩrĩrĩ, andũ aya mathiaga kanitha na makauga nĩ ahonoku rĩ, Nairobi rĩ, andũ hakuhĩ milioni ĩmwe mathiaga kanitha makauga nĩ ahonoku rĩ, marutaga wĩra kũ? Rĩera-inĩ kana gũkũ marima-inĩ? Tondũ Jumatatũ gũkinya Juma tũtimonaga. Kiugo kĩa Muthia. Nĩ atĩrĩrĩ, ngwenda kuga tukirora ũhoro wa mbara ya ungumania rĩ, reke tũtige kũgĩa na perception atĩ ya mũteti ũngĩrora kũrĩa mbeca itengagwo kũrengwo keki sawasawa nĩ state agencies na state departments, kũu nĩkuo keki ĩrengagwo sawasawa, na kũu ti mũteti ũikarĩte kuo. Koguo rĩ tũkĩhũrana na mũteti haha no ta kũhũrana na mũthigari ũrĩa wa ciringi 50, ũgatiga mbeca kũrĩa igĩatũ, tondũ 400 billion cikiũra itiũraga na mwanasiasa, Ciũraga na andũ arĩa metagwo state officers. Technocrats. Thank you nĩ gũtwĩra harĩa tũgũthiĩ kũgĩcigĩra. Yes. Tũrĩkĩrie, rĩkia, rĩkia. Ngũrĩkia na kaũndũ tũtigĩrĩire haha tũkwarĩtie ũhoro wa university citũ na ũhoro wa technical institutions. Njuge university citũ cira produce andũ maraima thukuru na indo igĩrĩ tu, gĩthũngũ kĩingĩ na laptop. No technical institutions citũ ira produce andũ maraima na skill na job na job opportunities iria twĩ nacio. Employer nĩ arĩkĩtie kũmenya kĩndũ kĩrĩa tũrabatara nĩ skill. Rĩu koguo andũ arĩa me technical institutions gũkora me mawĩra-inĩ, tondũ andũ arĩa tũra produce university maraima na indo igĩrĩ, gĩthũngũ kĩingĩ na laptop. Thank you. Atarĩ na substance. Asante sana nĩ ũndũ wa kũroka rũcinĩ. Harĩa reke nĩ tũgũgũtũma o rĩu ũtanathiĩ, nĩ tũramenya harĩa wathiĩ. Thank you mũno. Harĩa wathiĩ ũthiĩ uge atĩrĩrĩ, ũyũ mũthuri ũyũ aheo wĩra wa kũrũa na ungumania. Na ndĩramenya nĩ ũretĩkĩra Ithuĩ ũguo tũbute nawe. mũndũ ũmwe wĩra. Hatirĩ bata, hatirĩ thĩna, nĩ sawa. It's fine. Au he sawa. For one to lose, somebody has to, for one to win, somebody has to Ona ũmenye lose. atĩrĩrĩ, CEO nĩ gũthiĩ athiĩte by mweri wa ĩnana egũkorwo akiumagara o tũkũ propose gĩtĩ kĩu gĩtigaikare wakati. Ngatho nyingĩ mũno, ngatho nyingĩ mũno mwĩroreri wa Kameme nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũhe mathaa maku, na inyuĩ nĩ thank you mũno nĩ ũndũ wa kũroka rũcinĩ twaranĩrie, na nĩ ũndũ wa gũkoragwo mũgĩtĩkĩra gũshare idea cianyu na ithuĩ. Ti kawĩra kahũthũ. Nĩ ngatho mũno onawe mwĩroreri wa Kameme. Tũririkane atĩ o ũrĩa mũtongoria wa bũrũri augire, usalama unaanza na mimi, onawe ngũririkanie atĩ kũhũrana na ungumania na kũũnina ũkwanjĩrĩria na niĩ nawe. Tiga gũtũma, tiga kũhaka mwana waku nĩgetha akũgĩrĩre kĩndũ nduka-inĩ, tiga kũhaka mũthigari wona barabara-inĩ, ongorwo wĩna mahĩtia ĩtĩkĩra ũthiĩ ũkahũrwo baĩni. Ũguo nĩguo tũgũteithĩka.